Arwaru a mahĩndĩ mabataraga gũkomera ũrĩrĩ mũhoreru arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũrigita thĩna wa mahĩndĩ. Marĩrĩ marĩa marakoragwo wodi-inĩ ĩno ya arwaru a mahĩndĩ thibitarĩ-inĩ nene ya Nyĩrĩ mararĩ mahĩtũke nĩ mahinda, no rĩu marĩa marĩkĩtie kwamũkĩra nĩ mekũhota kũiga mũrwaru ũrĩa kwagĩrĩire. Itanda ici nĩ njega mũno tondũ ũngĩciringithania na iria cia hau kabere, itanda iria tũkoragwo nacio tũtihotaga gũkorwo tũkĩ-adjust. Nĩ kuga rĩngĩ mũrwaru arenda kuoywo na igũrũ, iria tũkoragwo nacio tene itikoragwo na ũhoti ũcio, no ici tũraheirwo nĩ Aga Khan, mũndũ nĩ arahota kwambatia mũrwaru na gĩtanda kĩu oro ũguo atekũnoga, kana akamũcokia thĩ kũringana na harĩa arenda gũkorwo agĩkĩra procedure yake. Mũrwaru ũrĩa ũngĩkorwo akĩenda gũkorwo atirĩtwo rĩngĩ akĩheo irio kana agĩkwo ũndũ ũrĩa ũngĩ, ici nĩ irahota kũruta wĩra ta ũcio. Na rĩu ũmũthĩ nĩ ngũgĩũkĩte kũrora harĩa renovations icio ikinyĩte, nĩ nderwo nĩ irathirire, na gavana onake nĩ agũka onake kuona, na nĩ tũkenete mũno nĩ gĩko gĩkĩ gĩa tha. Mũrũgamĩrĩri wa atungati a arwaru thibitarĩ-inĩ ĩno akiuga thĩna mũnene gũkũ nĩ mũhatĩkano, amu wodi ĩno yagĩrĩire gũkorwo na arwaru 16 no makoretwo na arwaru rĩmwe ona makĩria ma 30. All those patients who have fractured bones, they are admitted in this ward, and it holds a capacity of 16 beds, but unfortunately when we come to the patients we have more than 100% bed occupancy, and that means that we normally admit more than 16 patients. Mũnini wa gavana thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ akiuga methire ũteithio ũyũ thutha wa kuona kĩgĩna kĩrĩa maigaga keheri-inĩ kĩa ũgima wa mwĩrĩ gĩthiaga kũrĩ ũgũri wa ndawa na kũrĩha mĩcara. Na nĩ tũrakoretwo tutarĩ na mbeca cia gwĩka renovations, na nĩkĩo twathire Aga Khan University Hospital, na tũkĩrehe CEO wa Aga Khan University Hospital wĩtagwo ndagĩtarĩ Sean Buloki, nĩ okire na akĩringwo nĩ tha na akiuga nĩ agũtũteithĩrĩria na nĩ akũnyitanĩra na County Government of Nyeri nĩgetha ahote gwĩka renovations. Ningĩ nĩ orĩtie ministry ya ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ kũhingũra thibitarĩ nene ya Othaya itemi-inĩ rĩa kũnyihia mũhatĩkano wa arwaru thĩinĩ wa thibitarĩ nene ya Nyĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.